Nĩ gĩkeno thibitarĩ-inĩ wa Kiua Kijabe, ciana 24 cikĩheo rũtha rwa kũinũka thutha wa gũthĩnjwo kanua na iromo na gũcokerio riri na ũgemu wa ũkengu wacio, rĩrĩ thĩ yothe irakũngũĩra mũthĩ wa gũkenga. Tumefurahi sana ya kwamba kwa coincident ya kwamba leo ni siku ya tabasamu kwa wanadamu duniani, na sisi West Pokot Mungu ametusaidia na 10 of them sasa wamefaidika na hiyo kuwa na tabasamu. Thibitarĩ ũyũ nĩ ũmwe wa thibitarĩ iria cinyitanaga na ngwatanĩro ya Smile Strain na kũrigita arĩa marĩ wathe ũmaumaga mweke wa gũkenga, ũrigitani ũrĩa ũheanĩtwo hatarĩ marĩhi. Kwa sababu hawa watoto huwa watu wakiwaona, wenyewe wanaogopa hata kutabasamu, wanaogopa kusmile. So siku hii ya leo tunaisherehekea kwa sababu hawa watoto for the first time wameweza kupatiwa hiyo smile, ambayo sisi wenyewe tulizaliwa nayo, kwa sababu wameenda wakafanyiwa upasuaji, wakarekebishwa ile cleft, na sasa wanaweza wakasmile kama wewe na mimi. Aciari arĩa marĩ ciana irĩ mawathe maya nĩ maratarĩria mũthutũkanio na kĩnyararo kĩrĩa ciana ciao cigeragĩra. Ũrĩa mũndũ ombĩtwo ndũbatiĩ gũkorwo na irima haha kanua-inĩ, no tondũ ciana ici cigĩciaragwo na irima rĩu ũgakora rĩngĩ makĩrĩa kana makĩnyua irio icio nĩ iragera thĩ ikaumĩra iniũrũ-inĩ, na rĩu ũgakora cinaigiaga infection nginya ya matu, ũgakoraga matiraigua wega, na angĩ nĩ maikara matathondeketwo nĩ maremagwo nginya nĩ kwaria wega. Kuna wazazi wengine wanaweza fikiria ni laana, wengine wanaweza fikiria ni kiboko, wengine wanaweza fikiria wamerogwa na mafikirio mbalimbali. Gĩkeno kiumaga ngoro na kuonanio ũthiũ-inĩ wa mũndũ, na kĩheo gĩkĩ kĩa goro nĩkĩo thibitarĩ wa Kiua Kijabe ũhete ciana ici. No maitho ma mũndũ no megũkwĩra kana mũndũ ũcio ũrĩa araigua ngoro-inĩ yake. Koguo in short tugaga gũsmile nĩ universal. Ona gũkorwo mũrimũ wa COVID nĩ wokire na tũkĩrwo twĩkĩre mask, kũringana na ataaramu makauga smile yonekaga na maitho, ĩkaria kĩrĩa kĩ ngoro yaku, koguo ũkoneka wĩ mũkenu kana ũrĩ mũrakaru. Ngĩkwendithĩria mũthĩ mwega wa gũsmile thĩinĩ wa thĩ kuma gũkũ thibitarĩ-inĩ wa Kiua Kijabe, kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.